Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So, mureri wa Barothi wa Thayũ TV, ndi gũkũ Rũirũ, o haha hakuhĩ na Quickmart Supermarket, na njũkĩte gũcerera mũtumia mwenjere ya kũhost hau kabere wĩtagwo Jerusha. Kono mũririkane mũtumia ugaga mũthuri wake orire hĩndĩ ya COVID wĩtagwo Kinyanjui, na Kinyanjui ndigwĩciria nĩarĩonekana, no ndiũĩ nĩ gwĩcirĩria ndĩreciria ndatigire tũkĩmwetha, na kũringana na ndaiguire ndirĩ kana nĩonekire kana ndarĩonekana kana nĩakoneka, no tondũ ndakora Jerusha thutha wa kwaria maũndũ marĩa mothe twaririe, ndamukora nĩ athire handũ niho ahĩhagĩria mbembe mawĩra marĩa andũ aingĩ meciragia nĩ marume. Ũmũthĩ tũrenda gũcerera Jerusha ndĩariwe haha Rũirũ na nĩgetha tũmenye maũndũ make maikarire atĩa, na ndokora gathithi gake ge gatheru ndatigĩte akĩruta wĩra wa mũjengo. Tareke tũmenye kuma hĩndĩ ĩyo nĩ marĩkũ mokĩte nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV. Koguo ikaro hau tũthiĩ he Jerusha. Come with me. Jerusha, ũngeithie wana atĩa? Wega biũ. Ũtũire atĩa mũndũ witũ? Ndũire wega. Wĩra wahana atĩa na maisha maikarire atĩa twatigana? Wĩra to mũũru no ko to mwega, ndũngĩaga kanyamũ ga kũrĩa. Ndatigire ũgĩcaria mũndũ gwĩtwo Kinyanjui, ndikĩũĩ kana nĩonekire kana ndanonekana, na ndatigire ũkĩruta wĩra wa mũjengo kũrĩa Kiambu Road kana kũrĩa Rwaka. Maũndũ macokire gũikara atĩa? Ndaruta twacaragia Kinyanjui ndarĩoneka, ona tũtirĩ twamũigua. No na ndaruta wĩra wa mũjengo kũrĩa Kiambu, ngĩcoka tũkĩrũgamio. Twarũgamio ngĩthiathia ũguo ngĩethaga mĩako ndiramĩona. Rĩu nĩrĩo ndegĩire na rĩciria ngiuga tondũ ndĩrĩona tũbeca tũnini, wĩra ũyũ wa mbembe ndambĩrĩirie na 1,000. Atĩ wĩra wa mbembe ambĩrĩirie na 1,000. Na nĩnjũĩ nĩmũiguaga tũstory tũu Facebook tũgĩtire ndimũkona tarĩ ũrimũ. Kaigua ndambĩ na mbembe ĩmwe, ndambĩ na wheelbarrow 2 cia mũthanga, ambĩrĩirie na 1,000. Na no twenda kũmenya before maybe tũkinyĩte ha kũiga mbembe, tareke andũ mbembe mamenye haswa nĩkĩ wokĩte gwĩka gwa Barothi wa Thayũ TV na nĩ ikaya rĩrĩkũ warĩ narĩo before ũkinyĩte ona maũndũ-inĩ maya ma mbembe. Ndokĩte gwa Barothi wa TV ndĩ na maũndũ merĩ. Tuone Kinyanjui na kairĩtu gakwa karĩa ndamũhete rũgano karĩa getagwo Angela, tũrĩa ndethagĩra school fees. Kinyanjui arĩ ũ? Kinyanjui arĩ mũthuri wakwa. Orire nĩkĩ na orire kũ na orire rĩ? Tũtimenyaga orire nĩkĩ, tondũ na hĩndĩ ĩyo nĩ ndamwĩrĩte twarĩ gĩcagi-inĩ gũka twokire tũgĩkora nĩ orire. Rĩu ndimenya rũgano rũu ũrĩa rwathire. Arĩ mũthuri waũ? Wakwa. Nginyagia rĩu no hau? No angagarũrũkire ona rĩu noguo njũĩ. Twatigire woiga atĩ nĩ ũĩ harĩa arĩ ndarĩ na mũndũ na ndangĩgĩa mũndũ tiga we, nĩkĩ? Rĩu anga andũ nĩ banjarĩirie anga rĩu nĩ ndahanire kĩũndũ kĩu ta gĩathirathire, tondũ na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũcekaceke. Niu anga ndĩ mũtungatungu. Ũguo weciragia ũhoro wa Kinyanjui? Ngeciria ũhoro wake. Ũgĩtiga gwĩciria ũhoro wake? Ĩni tondũ onake ndaratwĩciria. Koguo no niĩ nĩ ũrimũ gũtinda ũgĩciria ũhoro wa Kinyanjui na harĩa arĩ ndamwĩciria? Ĩni nĩndorire rĩu ona Ngai angĩndingĩra kĩama nyone mũndũ no wega. Ndanjĩrie ndũngĩenda, no ndeteire Kinyanjui. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie kuona mbere. Ũngĩona kĩmũndũ kĩega thaa ici no ũhikĩre? Ĩni kĩega gĩkũiga twana tũu wega gĩtũthomithie ndingĩrega. Wenda kĩmũndũ kĩhana atĩa? Mũndũ ũkũnyenda ũguo hana na twana. Twana tũigana? 3. Tũirĩtu 2 na kahĩĩ kamwe. Wenda mũndũ wĩna mbeca kana mũndũ ũikaire atĩa? Describe mũndũ ũrĩa ũracaria. Ona mũndũ ũtarĩ mbia tũke twethe athiĩ acina mbembe, ndacina mbembe agoka na 1,000, ngoka na 2 ciana igathoma. Koguo angĩoka no mũige branch ĩngĩ ya gũcina mbembe? Ĩni na harĩa kĩanda. Okay. That's good. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kuma twa rũgano rwaku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ meyumĩrĩtie thutha ũcio na nĩ ũtũnganĩte nao nĩ makũhũrĩire thimũ he ũteithio ũrĩ wona? Kuma twambĩrĩria rũgano rũu twarwĩkĩra kahinda ta gathikũ 2 ũguo nĩ ndakuĩte ngoro, ngona ciana itigũthoma, ona rĩu nĩ mũtũrĩre nĩ wakinya mũico. No reke ngwĩre maũndũ ma Ngai nĩ manene. Thikũ ya gatatũ nyona ndaugĩte ndigũkĩra na ndigũthiĩ wĩra, ona ndikwaria nginya na ciana. Ndaiguire ndĩ bafu, thimũ ĩkĩhũrwo maita mau matatũ. Nyona ndioire, rita rĩa kana rĩ nĩrĩo ndoire. Ngĩrwo we wĩtagwo Jerusha? Ngĩmwĩra njĩtagwo Jerusha. Niĩ ndĩrakũhũrĩra kuma US. Ndironire rũgano rwaku
kuma baruthi wa Thayo TV de undu ucio Ngai aningiriria nie tigwito kana kuringiririo ni mundu ni Ngai waningiriria thero njoe ciana icio nicitungate nie ndambire kurugama gitandaini uguo ngiruga ngituria maru ngira Ngai ma ni unjui kumani na hindi iyo ngira ciana ciithambe na ngicicokia cukuru madire ndona thina mutumia ucio etagwo Magdalene Njoroge kuma US na ndimui ya rita riakwa ria mbere ndimuhuragira thimu ngamwira ciana ni iracoka cukuru akanjuria ni pesa cigana agekira ucio ti Ngai ona ndingienda muthuri no arikaria na Kinyanjui finally ona ndaugirio na ngiuka tha ici ndingiamba kumwenda tondu ndiuika ni kuhikania hikanirie agitutiga uguo nwirenge no ko ni kuonire ciana ici ni nyingi mbeca ni nyingi cia cukuru agitutiga no akina kiwendo kingi wi interview ini riu ni ndathirire andu ni manjanurire ni hindi ndahanago o kuhorera uguo wari kamshamba kienyeji rire njui tu maundu ni amenyete tu maundu ti mshamba ti kienyeji ciana ni irambiririe kunjohora ciranjira baithe mamu ngiona mundu mwega no mwambiririe maica tigana ndadi tondu ona ni ariganiirwo ni thui hindi iyo wiciragia ciarĩ gagukwira uguo niki ni ona ciari ona wendo ucio no ko riu nacio ningi ni cionaga ringi ndadi wangiuka no amathomithie no kuma hindi ria mutumia cia manyitire uguo ai ni mariganiirwo urenda muthuri ta miaka igana bata muthuri we mwega tu ukunyenda na twana twakwa tondu ningi he muthuri ungikiraga na ciana ciakwa rege kunyenda nie ndingimwenda kabandie thina na twana twakwa no njikari uguo urenda kanda ihoho no kuendete Ngai uyu wi wira ni undu ta kiu uguo no miaka ndura specify ona miaka ndigucuthiriria muno tondu kwiraga wendo na nduroraga miaka koguo angiukena 70 ni sawa na ti thina ndikiri na ciana ringi ana ciake turere ici ciakwa na turere ciake koguo niki uracaria he muthuri ucio ni ndiracaria wendo wa ciana ciana cigakionaga ciĩna ithe wao haha ta iria ingĩ cigakiona uria ciana ciao cirona ciĩna ithe ona ici cikonaga ciĩna koguo ni ciana uraririra ona hakuona ni ona ni gĩkeno gĩakwa ti ũru ndawinyũka korio atinda atia wi munogu tari wiri gahagire Ngai ni tene ona ndiramisi uguo no ndige ndakuhagi kana urenda ya muthuri no ndige urenda ya muthuri anga niyo njega tondu rwona yo ni ndionaga kaingĩ koguo ni ndi mutumia ihi nukire muthuri wene koguo ndukwenda wene ni ndikwenda wene by the way tondu tariu ona ko Kinyanjui wakwa ari na mundu ni ngira igua ni njikagira kiratu kiria giakwa ndingienda tondu tau ndingienda kuigua Kinyanjui na mundu marahagia na ndigite haha o muthuri wena ni ndikwenda no wende utathambitio withambirie ni ucio gwithambirio muno nwe matiga gutiga nwe ringi nginya na ya tongu ni magakwira ndakunganirio hano uguo na no nyone ungi mwega wa kirathi giakwa na buga coko kono na ndukiri muthomu uguo tumatharau twiho nona riu ni ndirenda in case uri urakwenda ikario ndakinyita itingi gia kana ka mbere ndina miaka 16 ici wena igana ngaici ndina 34 we uri okahiki 34 yedi ni muno ni ukuona mundu riu ri urutaga biashara ya kwendia beciririe atia kwambiriria biashara ya kwendia mbembe ndecirie kwendia mbembe tondu ndathia gwetha mujei ngaga ngacoka nyumba ngika mathabu ngiuka hanga cinaga mbembe ngainuka na magana mana ni wega gukira gutinda ngithiururuka na ndirona mbia kothi yari mutwe ni mbembe wagite ari mutwe no ndieciragia uguo nĩ mathĩna namo me matarania andu acinite mbembe ringi ndirĩ ndacina ndambĩrĩria matige ũrimũ waku gati gũtirĩ mawĩra atĩ ndiũĩ gũcina mbembe atĩ ndingĩkona ona we wĩbundithĩtie na ici ndĩbundithĩtie na ici mbembe mwende mbia cigana mbembe ĩmwe ndĩmĩendagia rĩngĩ nĩ ũkwendia 30 kana 40 haha wĩna mbembe cigana ũmũthĩ ndinona nyingĩ nĩ njinaga gĩbaũ kana 25 ĩrĩa wĩra wĩ mwega ũguo thaa ici mbembe ĩmwe ũrendia 40 mbembe ĩmwe 40 ina day ũhotaga kwendia mbembe ta cigana 25 okay koguo nĩ wĩinũkaga na mbeca ciaku njega ĩni nĩ ngũinũka na matatũ ma 50 ngakĩgayania ngaigaigana icio ingĩ tũgakĩrĩa nĩ tondũ wa rent matatũ ma 25 matatũ ma 50 nĩ kuga atĩa 350 ina day weheretie stoko njeheretie makara niĩ kũrũgama ndiĩtaragĩra
kurugama no kothi ntakiheo ni ruma makuma rucini nginya hwaini ona ni manjiraga ati njethe ga stool ngamera ngenaga uguo nugamite uiguo kurugama that's good biashara nayo imire tubece-ini twa mjengo kana umire tubece-ini twa mjengo tondu ta imagine ndarugamirio nginya iteritwo koguo the fact that ni warihirwo ciana cukuru we ukimenya bas ni mau nimo maica maria mamakagia tondu ona ciana ici ni njugi ci haha itire na murihire riu ona ndiendaga maundu maingi koguo mundu enda kuria mbembe Ruiru oke hau haha Quickmart ni egukora wa Diana morie wa Diana wa Quickmart ni egukora arenderia mbembe o hau mundu amenyaga ati agacaiti karia kurugama mokaga marugamite kiguo mundu amenyaga ati haria kuiga biashara haria ngirugama ni ona no guka ndokirio uguo ngithiuruka ngiona haha hatire mundu ngimenya ni ngurugama mundu ingi mendagia mbembe guku Ruiru Ngai Ruiru ayo thukitio muno ni Burundi hai Ngai ungiteithia Burundi ici cicoke kwao no tutonge ona toni nyiki baithi ona ngithii ukiuragia andu akahua andu a mbembe mama ni mathukitie muno wira tabotige ukwenda kwira thirikari na andu a Burundi ati ona ndirendete kuga uguo ona ndirendete nginya kumera twike nginya maandamano na ngauga no ndongorie tondu Burundi aya mbembe no ukumigura ciringi 40 ciringi 20 we ekumiendia nginya 25 na 30 no amenya gitumi kimwe niki a Burundi ese maikaraga nyumba andu au andu ana ri mwico wa mweri kuriha nyumba ri mekuriha ringi twitanie 500 nyi wa ngoi kana mukenya urongi wa kawaida uguikara nyumba yaku wi wiki na mwico wa mweri landlord no nginya ngwitie rent no kuriha wenyi koguo ni marathukia biashara Ngai ni mathukia biashara ona toni nyiki nginya ni andu aingi tathi ha mjengo uyu wa Ruto woneka kwi mugikuyu urandikwo we mu Kenya mugikuyu wauga ni ukwandikwo Ngai ndungiheo wira tondu maretia 300 wira mjengo niguo wi muritu 400 ri niki Waigo ndecirie guka haha toleti ndaga hau site na ndukaheo wira kwaria wira makabona thirikari eheria andu aya guku kuongerera kwa andu acio Burundi ni ugiritie biashara yagire pio Burundi ni thukitie ona toni nyiki ona ngikora mundu ngiuraci na mbembe hau kana orendia kahua umurie kwenda tukiume haha nä tå na tå menye å rä a tå ikaire na at least tå kä menye ona makä å rä hana na twä re andå othe a Ruiru rä u wenda mbembe njega mbembe racinwo nä må Kenya atä buy Kenya build Kenya uke haha Quickmart ya Ruiru haha guo ringiriro ni ugukora wa Diana haha kana Jerusha na ni wega uke na mundu ngenda kana ba ku gathi muhihi amenye no kwe mundu wenda kuigithia ikare ihiuo kana kuoya mahe namba 0715 070587 0715 070587 okay mundu angihura na mbeo ni ekumukora haha na ningiona mundu no ecigukuongerera ikonia ria mbembe kana ona gwethere kanyamu kegega ga kuruta wira uyu haithe ti hega thank you so much Murari wa Borothi wa Thayo TV twi haha hae Jerusha kana wa Diana endagia mbembe riu twatiganire nake agicaria Kinyanjui oiga ndangĩenda kuona Kinyanjui ona hanini na muthenya ũngĩ ndiramwĩrire atumia aingĩ mangĩtonga kana mangĩgĩa tũindo matingĩbatara arume tondu Kinyanjui kũringana mwĩtĩrio ũrĩa etĩtio niĩ ndamaka no riu ri ngwiciria riria ciana cieheririo murigo ri na hihi Kinyanjui tutingiuga ni ciana oragira tutiu exactly kuria ri no tukuga atiriri bari ni ikarite wegega na aracina mbembe na akona kanyamu ciana ni arathomithirio Ngai ni okire uguo aria mamucaritie ku mamuonete akiakari mamenye Ngai ni okire riu araheye tuwe twoke ta ina pressure ta ina ihenya ata ina maundu maingi o tiga kabulika bure ngiura riu ni araurirwo mundu ngigwa ni ago chipi na muikirie gapuri kana tuindo turia ingia gubatara haha ri ona gasturu ni kuyugithia ri yugithia ndangienda no ni mabiu ge guturwo naki ni mbeca atari uguo ngiona gasturu kapuri mundu macio gome mega na hiyo na gakunia ka mbembe akiongongerere mundu macio makome mega tonda kuhiuka gwake briefly tumenye maisha make na kuria mucia koragwo hana atia ciana na kiuguo maundu maigaire atia koguo ndukoime haha twambe tuhiuke kuo Kambuni ya Mariland Realtors Limited inyitanĩire na Borothi wa Thayo TV ni hotete gukwenderia makiria ma project 17 online. Ino ni kambuni yehotanĩire ni njihokeku na ni kambuni namba ĩmwe ya uheani wa title deeds Kenya. Na rĩu
turakurehera Atlanta Highway Gardens ĩrĩa ĩrĩ ndagĩka 55 kuma Isinya Town na ndagĩka 35 kuma Kajiado Junction. Turakwenderia buroti cia 50 by 100 wa thogora wa ciringi 670 ũrĩhe cash ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciĩna title deed na title transfer ni free. Buku buroti yaku ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtia map kugerera namba ĩno 0798 008 008 kana 0720 203 721. Warie na Farodhi kana Mr. Maina. Maliland Realtors Limited. Title no ginya. Mũrori wa Farodhi wa Thayo TV nitwakinya kwa wa Diana nyũmba kana Jerusha na tukireha nake ni niki yatuma ciana itheke ngwĩciria kama gwĩtaga atĩ Jehova rĩu gohinde tene rĩtwa rĩa matagwĩtaga Diana nĩ endete gũkena Diana mwĩkeneri hai endete nyĩmbo irĩkũ no atwĩrire no cia kũng'ũno nĩ njũĩ cia kũng'ũ nĩciũĩkaine ũkaga kũng'ũ ũkaga kũng'ũ na homa Nĩguo rakarĩte nĩ ũkũhona kũng'ũ sawa nĩguo taina nyĩmbo icio ciaku ina ingithia rũgima kana ũkunyĩrwo ngita tondũ nĩ ihana gũkorwo na ngita ingithia rũgima ũrenda kũrĩra Ndiraigua. Ndiraigua ndĩrakwĩra ũine kabebe kacoce kabebe kacoce nĩkuo arenda kũina ina ingithia ũgũkũina rũrĩkũ ina rũrĩa ũkwenda tigana ina rũrĩa ũkwenda kaka gatirũmanaga kũng'ũ ina rũrĩa ũkwenda ingithia kĩbungo kĩmwe karoriganĩra kaginya rwĩmbo rwĩna homa kĩurũ kĩarĩa twĩgũkũ na ndakora airĩtu erĩ haha kumbe Kĩnyanjui nĩ airĩtu ake nĩ agima rĩu rĩ tukaribishe wa Jerusha wa Diana mũreri wa Farodhi wa Thayo TV gũkũ nĩkuo kwa Jerusha wa Ngũi tikaraga gũkũ Rũirũ rĩu twĩ nyũmba na twana twakwa ndona hena Diana na hena Angela ketumageithie na tukimenya ũrĩa nao maikaire Diana kwega kwĩrĩrie na wanĩrĩre kwĩrĩrie kidogo yes ndĩrenda twĩre wĩtagwo ũthomagĩra kũ marĩtwa maku mothe ũthomagĩra kũ Njĩtagwo Diana wa Irimũ Kĩnyanjui. Anĩrĩra Njĩtagwo Diana wa Irimũ Kĩnyanjui thomagĩra Garu Girls. Garu Girls. How old are you? I'm 17. 17 years. At least we no amenyire ndadi akĩaga nĩguo tatũire gwathire atĩa na mwĩciragia hiathire kũ Yeah, accurate.
Cokera kiuria. Aigana na nyita. Ndoria atiriri, we wi muiritu mugima niguo. Koguo ndadia kiura no kana akiaga no wamenyire. Mwiciragiria hihi angikorwo athire nako. Na nĩ mumicaga inyu mwita ciana, no mwende acoke. No twende acoke. Niĩ ndĩciragia twangathire Mombatha. Ũguo tu. Jesu. Yena mbere. No, all right. We have lost someone. There was a gap. Kanidie kwa ndege kuyo muno. Oh, nĩ Gĩkũyũ kĩramũikarĩra. Haya tukiaria Gĩthweri. So, Gĩthũngũ. We. Haya. Na aretwo ndana u. Wairimu. Na ndũ Gĩkũyũ. Ithe ndũ Gĩthweri. Ũngĩenda kũrĩ Gĩkũyũ ka Gĩthweri. Haya, so Diana, tuambie, dad alienda. How do you feel kukua hamjakuwa naye for so long? Na mnafikirianga alienda wapi? Do you miss dad? Ungetaka arudi? Tumekuwa tukimiss, ningetaka arudi. We have felt that hiyo gap ameenda, kuna gap ilipotea. So alienda, unaweza kumbuka alienda lini? After COVID. Hamkujua labda ni COVID ilimshika ama or something ama amefungwa mahali? No, because when he was going, he was all right, alikuwa sawa. The condition was good. Okay, sawa. The other daughter anaitwa Angela. Angela, sasa? Poa. Anaitwa Angela nani? Angela Wangeshi Kinyanjui. Angela? Wangeshi Kinyanjui. Uthomagira kwa Angela? Ngiriambu Girls. Ngiriambu Girls. We from K? Naenda form 2 sasa. Unaenda form 2. So how do you feel that dad alienda humwanangi, unammissingi, ungetaka arudi? Personally, ningetaka dad arudi cause he was very supportive in terms of familia, alikuwa anaiweka pamoja. Hatukuwa tunakosa kitu. Na mimi ningetaka tu arudi. Okay, kutoka aende ni of course binadamu lazima afeel kuna gap iko tayari. Ni maneno gani labda ungetaka kumwambia ndio maybe akiwaona atawakumbuka na aweze labda kufikiria kurudi kama yuko uhai? So dad, mahali popote penye uko, we need you personally. Mimi nakuhitaji sana because we were very close na wewe. So mimi ningetaka tu rudi home because hapa tunakuhitaji. Support ya mom imekuwa sawa, but with you naweza ongeza kitu and we can be okay. Yule mama alisema atawasomesha na anawasomesha, ungetaka kumwambiaje? To my mom, naweza taka kusema thank you for your support. At least tangu kuje kwa maisha yetu, there've been a difference. Kumekuwa na difference tangu kuje. So I would like to say thank you na Mungu akubariki. Okay. Ungetaka kumwambia mama mwenye sasa ako hapa aje? Amengangana na nyinyi kutoka dada akosekane. Ungetaka kumwambiaje? So mimi naweza taka kukuambia asante venye umengangana. I know God will help you to go through everything. Na venye tu umekuwa ukingangana, Mungu atakubless. Okay, ungetaka kuwa nini ukiwa mkubwa? Mimi nataka kuwa daktari. I'd like to help people venye I don't know, like na hiyo time ya COVID sijui like kunaweza kuwa na possibility maybe dad alipatwa na COVID or something like that. So mi dream yangu ni kuwa daktari ili nisaidie watu. Okay, kuna venye nimesikia ukisema utataka kuwa daktari nikaona Kongo amecheka. Kongo ni madharau ama unaona hiyo kitu iwezekani? Wajua bado sasa yeye ndiye mzee wa hapa saa hizi. Hata msimuone hivi Kongo. Wewe ndio umesimamia mtaa, si ndio? Saa hizi ukisikia kwa mlango, hautawaambia waamke, ni wewe utaamka, si ndio? Si ndio? So una miss daddy? Nataka kumwambiaje? Rudi. Mwambie daddy rudi. Daddy rudi. Good. Thank you so much. Maneno yako Diana kwa dad, ungetaka kumwambiaje? Just face the camera, mwambie kitu. Daddy pali popote huko, bado tunakuhitaji, tunakumiss sana, urudi. Alright, leo ugo niko gukehana murori wa Farodhi wa Thayo TV. Cini ciana cia Kenya Njui uria twacaragia. Kenya Njui,
no turagucaria haria hothe uri wiyumerie kango tige kumucaria we for now no turagucaria igisi ukikionekana ugerera studio nigetha maundu macio wako bakiri bega anyway nitwakena muno wa Diana thank you muno ni gutuhost guku gwaku na mtie bidii kwa masomo. Najua Mungu atawashikilia mpaka mmalize kupitia watu wake, si ndio? So wewe unasomea Giriabu Ongaru na Giriabu. Alright, na kijana Kairine kwa huko. Haya. Okay. Lakini nani anaonekana mtu mchangamfu, anapenda kucheka. Anapenda hata kuimba, najua sana. Sasa saizi umepata ujasiri wa kuimba. Kuja hapa, ukawina leo. Ligithia tu rumwe. Hata kama ni moja tu, kuja tu. Kuja tu. You never know who is watching. Talent. Kaveveka zote unibebe hata mbele ya kindi sitabu wewe maunege mamiwa maebe na warege keke ni mdemo fo teji unipiga dikodomu na wageswaguni mwa.com kofa nyeredora ni mawaru kenjera ikini subaru nikiachoreka nikatekare kafaru madara mastawagu likamaru kenje hada sikujituma pino kada kunyobisha rapida kuwatoka kimangwari madu naka evidence yoyo fara Kejori genjo lazima umeri tukafeti obera dawadi lazima upaka fiatu diba kejori kejora ruwa kuchafua madunya wapaka waratu fiatu. Hey. Hizo lazima ni what hizo. Ni gani nyingine unajua inarwa Gikuyu? No inole kwenda tawa Gikuyu. Ino hanini hali ya uwi? Tudarugama ikiya tubuda karagu tigeria jaga yamaito jokira waithira naroge naba sigida datu rotaigeda sigida datu kaheto sembania na maweka ile tu ino leo thimo yakwa ino kahurira kana watara we. Wow. Ndio koroge wewe ni wewe wa Samido. Ndio wewe wa uge. Ni wewe mwa gospel na hali. Rwa shirwa GP. Amu wewe wajiroge. Karibu kiria nikara winaga riria wanyonirie kuoya. Twende. Kau. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya ngũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ nditũhũ gũturagia andũ gathana igũrũ nditũhũ gũturagia andũ getana akenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ngatwĩra rĩtwa ngĩra ndĩwe meciria rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakerire ndamenya ngũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ nditũhũ gũturagia andũ thana igũrũ. Wow, thank you so much. Wenda gwatuĩka kĩwaneneha? Wenda gwatuĩka kĩ? Njĩra wenda gwatuĩka kĩ waneneha? Kana wona tũgatuĩka kĩ waneneha? O kĩrĩa ũrĩgweta? Ndwarikana wega? Nĩũriganĩirwo kidogo? Tũkũhe time? Nĩkĩo wĩigua ũrenda gwatuĩka ndagĩtarĩ wa theka? Twĩre ma. Twĩre ma. Nĩ hana gũtuĩka ndagĩtarĩ? Wenda gwatuĩka kĩ? Lawyer. Wenda gwatuĩka wakiri? Nĩwatagĩtuĩka wakiri? Ũyũ warega ndagĩtuĩka ndagĩtarĩ nĩkĩ? Gakũhũraga mũno?
Wani ke tu bagi aga gutuika ndagitari. Nĩ athaka na gĩthomo. Ebe ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Kana ũigire yaku? Ũigire wenda gũtuĩka ndagĩtarĩ? Wenda gũtuĩka kĩ? Soldier? Kina nyĩmbo. Kũina nyĩmbo? Kũina nyĩmbo? Haya. Ũngĩenda mũini wa gospel kana wa secular? Wa mũgithi kana wa gospel? Mũgithi. Haya, thank you. Ikara harĩa kũng'u. Enda gwatuĩka mũini wa mũgithi. So tuma gũkũ kwa Diana na koguo no kiugo kwĩna ndagĩtarĩ na kwĩna wakiri na kamũiria we akĩmenyete ndĩambe no rĩu athiathia nĩ gũkorwo akĩmenya wega wa mũini na ũru agakwa kwaca rĩu maũndũ ma nĩ manyitanire agakwa nĩ kwanyitanire. So twakena mũno wa Diana, barikiwe sana na twakena nĩ gũgũcerera na kuona maũndũ maku matikaire ũru na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũkwambararia nĩguo. So kuma kana he kiugo kĩa mũico ngĩenda kuuga atĩa? Niĩ kiugo kĩa mũico ndĩngĩenda gũcokeria Magdalene ngatho na ndĩmwe ndĩmũhoyagĩra mũno ũtukũ na mũthenya tondũ ndaikarĩirio haha karĩrĩ-inĩ gaka kĩhũrĩra thimũ na ndiespectaga kĩndũ ta kĩu tondũ ona nginya nĩ monete rĩu tũtithoma rĩngĩ. Kũmũcokeria ngatho na Ngai amũrathime na ndakanage. Imagine nginya ona hwaĩ ndinendia njikarĩte ũguo ndĩraigua nĩ andũmĩra ngiri icio ithatũ kuma US. Ĩno thimũ yakwa yaragia nginya Amerika. Yambire kwaria nginya Amerika? Ĩni. Heana namba yaku ya thimũ tuone kana harĩa angĩmekũhũra kuma Amerika. 0715 070587. 0715 070587. Okay. Na ndĩmwe ndĩrakenire mũno hwaĩ na Ngai amũrathime nĩ ndĩranyitire tũbeca tũu arandũmĩire. Thengi mũno na Ngai amũrathime. Ĩna gathimũ no ĩna ga smartphone. Gatimenyekaga nĩ gakuũ mũno. Ona nĩkĩo ndĩrarĩgĩte kũmũhũrĩra tondũ ndimenyaga online-inĩ yakuire o ngĩcina mbembe hau ngĩthiĩ kũrutĩra customer kĩringo nĩ ihiga. No ndĩmũririkanaga na mahoya na tũtirĩ na ũru twana twakwa nĩ tũmwendete mũno. Okay. Very good. So tũkũrĩkĩria hau mwĩrori wa Barothi wa Thayũ TV. Thangio nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrũgamĩte na andũ aitũ tũkũrehagĩra na Ngai wa moya mũrathimage inyuĩ mũnyitagĩrĩra ithenya rĩa andũ arĩa twakũrehera haha mĩtambo-inĩ inyuĩ mũrĩ andũ agoro mafans na andũ arĩa othe maparticipate maũndũ-inĩ maya. May God bless you so much. Kuma gũkũ Rũirũ kwa wa Diana, niĩ njĩtagwo Barothi wa Thayũ. God bless you. Asante sana.